Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nijui wanathinekanio ugitunywo mugunda, nijui wanathinekanio ugitunywo nyumba, wanathinekanio ugitunywo benefit ciaku, wanathinekanio ugitunywo ciana, wanathinekanio ugitunywo muthuri, ugitunywo mutumia. No Ngai uria twendete, andu aria marionaga kuria guothe ugereire nimekugwata kwihoka Jehova ni tondu wotorania wa Ngai uria arekereirie iguru riaku, na magetigira Ngai uyu muno, na makehoka Ngai uyu muno ni tondu wa kuria Ngai witu akugereirie. Ni kuri na miario ya nario miuru iguru riaku, we ndungiteithika, we ndungiumira hari, ndungiuma hari uri. No riri andu aria manoiga uguo, Ngai witu ni ekite undu iguru ria uturo waku, na makorota makoiga Ngai waku ni Ngai. Uguo ni mekwihoka Jehova ni tondu wotorani uria Ngai witu agutoraniirie naguo. Andu aingi marionaga mawiko maria Ngai aragwikira magetigira Jehova. Na reke ngwire, maundu mothe maria ubangite gwika mega ni mekugacira nigetha thu ihote gwitigira Jehova Ngai witu. Maundu mothe maria ubangite gwika ni mekugacira, project ciothe iria wina cio ni ikuhinga nigetha thu ihote gwitigira Jehova. Andu ni mekuruta uira, Ngai uyu turahoya, Ngai uyu warahoya niwe tukuhoya, Ngai uyu niwe tukunenehia tondu wa maundu maria ureka makamakia andu, tondu wa maundu maria ureka andu magetigira utoraneirio ni Ngai. Mwathani witu arogocwo muno. Andu ni megukuorota na weterere andu makuorote, na maundu maria mothe wandikite meciria-ini maku, maundu maria mothe wandikite ngoro-ini yaku, menya gutiri undu utegukinyanira nigetha ugocithie Ngai, gutiri undu utekuhinga nigetha wambararithie Ngai, gutiri undu utekugacira nigetha ritwa ria Ngai witu rigocwo iguru riaku. Ngai kungikinyanira ni urenda kwigocithia iguru ritu nigetha thu imenye niwe twihokete, na andu aya magwate gukwihoka tuhingirie maundu maria mari mbere itu, tuhingirie maundu maria twiritheirie, tuhingirie maundu maria turabatara nigetha thu ifate gukwihoka, ihote gukwihoka na ihote kwanirira ciuge na tunua twao Ngai witu ni Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Ni kuri andu mathiereirwo goini, ni kuri andu mathiereirwo raguri-ini, ni kuri andu mathiereirwo hoi-ini wa mihianano, angi mathiereirwo ni ma sister in law, angi mathiereirwo ni ma brother in law, angi mathiereirwo ni aciari ao na tata wao. Magogona mothe mararutwo nigetha maundu maitu mathatire moko-ini maitu. Gutiri undu ona umwe guthata na gutiri undu ona umwe guthaha, na twaharagania magogona mothe mohoi wa mihianano na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, na twaharagania magogona maya na mwaki wa Roho Mutheru, na twetigirukania na andu aya tutiri ngwataniro na arogi, uguo rogi wao ndungitunyita. Tutiri ngwataniro na hoi mihianano, uguo mihianano yao ndingitukinyirira. Tutiri ngwataniro ona gwakinyana ni guciaranirwo tuciaranirwo nao, ona gwakinyana ni kugurwo maguritwo gwitu, tutiekinyirika, tutiri ngwataniro nao. Twikirite ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru matingitukinyira thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Roho wa Ngai agie iguru riaku, hinya wa Ngai agie iguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni ugutoranirio ni Ngai, ni gutoranirio ni Ngai, ni nguririkanwo ni Ngai, ni ukuririkanwo ni Ngai. Hinya wa utoria kuina rwimbo rweru rwi iguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Andu aingi marionaga uguo magetigira Ngai ni mekuina rwimbo rweru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Gutiri undu uguthatira kigongona-ini giki, na gutiri undu uguthatira moko-ini maku thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru.
na kuria guthietwo matura maria moimagaritwo ni ahoi mihianano makigeria kuoha indo ciaku makigeria kuoha mikire yaku ya maundu twakia mwaki wa roho mutheru na twetigithukania nacio maretua ni matukuhiriirie muno ati nigetha matunyitukie nogo na uraguri mathatie ciana citu no hoi wa mihianano mathatie biashara citu no hoi wa mihianano citu itie thata thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru kiria wiririirie na kiria onengereirio ni Ngai nigigukinyanira ni ukuhotanirwo ni Ngai na ni uhotanirwo ni Ngai thi ni kumaka arata ni kugegera mekugegera ni mekuona utugi wa Ngai ni megwitigira Ngai uria uguthurite na Ngai uria kwamurite na Ngai uria kwihokeire maundu manene na ni mekugwata kwihoka Jehova muiyo twageririe kumuthirogo-ini akirema twageririe kumuthiururira mbogo akirema ambiriirie gwaka plot tukigeria gucithiururuka na nguku tukigeria kuiya muthanga na kagoto tuthie tugaciroge akirema uyu ni Ngai uria tugutungata tondu Ngai wake ndarogekaga Ngai wake ndohekaga twageririe kuoha biashara yake ni kwaremire twageririe kuoha ciana ciake ni kwaremire utorania wa Ngai wi moko-ini maku tondu macio moko nimo mathukumaga macio moko nimo methaga indo macio moko matikuohwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno kiria Ngai akurathimite nakio kiria Ngai witu akwihokeire ni gutoranirio ni Ngai na gutire kindu giguthata thiini wa ritwa ria Jesu Kristo andu aingi marionaga uguo na magetigira muno magwate kwihoka Jehova magetigira magwate kwihoka Jehova andu marionanagia uu ni atia mwikire wa maundu ni atia mundu uyu tutunganite tukanyitana moko tukageria kumuhoera thire ndarathira tukageria kumwa barariria bara itiramukinyirira tukageria kumwathiriria ikuo itiramukinyirira tukageria kumwathiriria mirimu ndiramukinyirira tukageria guthinikania ngoro ino ndirathinikana ni tondu wa utorania wa Ngai witu nigetha kirindi kiu kigwate kwihoka Ngai na makorwo magitigira Ngai uria wendete na Ngai uria waragia uhoro wake turi atoranirie ni Ngai turi arwirire ni Ngai hinya wa Ngai witu uri iguru ritu ndukae gwitigira mundu na mwari wa ithe witu na ndukae kurwo ni hinya ona kungigeria gutunganwo get together ya family matungana mari andu 200 o makuorotete makiegutoria tondu aria mari mwena waku ni waingi uria wi mwena waku ni mutorania na ndukae kuriganirwo maguru maku amakinyithitie ihiga iguru na ihiga ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno muthamaki wa thamaki ni njui ni kuri andu moimagarite ni kuri andu mena thikũ igĩrĩ kuma moimagarirwo ni kuri andu mena thikũ igĩrĩ kuma mathirwo rugendo no ta uria Ngai atũraga muoyo tondu Ngai wakwa ni mwihokeku na Ngai wakwa ni muiguatha Ngai wakwa ni mutugi arotoraniria andu aya arodoraniria arogutoraniria arokuhotanira thiini wa ritwa ria Jesu ni kuri andu meriragiria giti kiu ikaragira wabici-ini iyo ukoragwo ona moragio ngikuite thikwo maikarira giti kiu ni kuri andu moragio ngithira atia nigetha moe indo ciaku iria wina cio ni kuri andu moragio ngikua atia magae migunda iyo winayo ndwikua na ndwithira thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru tutiethira ni uira mekuruta moiga ya twageririe kumanina na matiathirire Ngai tuiguirire tha no tuhotanire Ngai tuiguirire tha no turirikane ni tondu turi mwena waku mwathani Ngai witu ni mwihokeku Ngai ikira rwimbo rweru tunua-ini twitu ikira rwimbo ruo goci tukugocage tondu we niwe Ngai witu andu aingi ni marionaga uguo na magagwitigira magwate gukwihoka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo andu aingi miako yao ni yohirwo ni daimono ndohora miako yothe yohetwo ni Saitani ndohora migunda yothe yohetwo ni Saitani ndohora indo citu ciothe ciohetwo ni daimono na ndahoera moko maitu tume cioho-ini cia mathiri thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru muru wa Ngai uria wi iguru muno arogutoraniria thina-ini uria wi thiini waguo ni urutitwo ni guoko kwa uria uri hinya
niguo kokuo rio toranagia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno tũtigũtorio nĩ mbara nĩ kũrĩ magongona maraire makĩrutwo ũtukũ wa ũmũthĩ no konio macio nĩ magongona mararutirwo mwena mũna ma thakame icio nĩ mbũri irathĩnjwo icio nĩ ngũkũ irathĩnjwo na irathĩnjĩrwo igongona-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano magongona maya mothe nĩ ndamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twĩ guoko-inĩ gwaku Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno twĩ guoko-inĩ gwaku mũthamaki wa thamaki twĩ guoko-inĩ gwaku wĩ ũrĩ hinya na wĩ ũrĩ ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nacio mathiĩte kũruta magongona mogonoragũri torĩa Ngai ũtũraga muoyo mambĩrĩria maga kwĩrira na maga kũgarũrũka ndathĩrĩria ikuũ thĩinĩ wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩmenye na gĩtaũkwo Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ ũrĩkũ Ngai ũrĩa tũraria hinya wake nĩ ũrĩkũ Ngai ũrĩa tũroiga nĩ atũhandĩte magũrũ maitũ ihiga-inĩ nĩ ũrĩkũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũrĩ ohore na tũrĩ ahotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu andũ aingĩ marĩonaga ũguo magetigĩra Ngai mona ũrĩa tũtoranĩirio na mona tũtirathira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno maroho mothe marĩa merĩra-inĩ marĩa momagia mĩgũnda ya mĩthabibũ ya andũ a Ngai ndamaharagania na mwaki wa Roho Mũtheru ndetia mũraika mũrũi mbara ndetia mũraika wĩ mĩtũkĩ ũrĩa ũtũrũagĩra na ũrĩa ũrũaga mbara citũ rĩrĩa mbara yarũra rĩera-inĩ ona rĩrĩa mbara yaneneha rĩera-inĩ Ngai tũrũwĩrĩre no tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya ndũĩrĩra na ũhotanĩre ndũĩrĩra na ũndoranĩrie na ndehitha guoko-inĩ gwaku handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ thũ na handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani na andũ ake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Adaigene arwaru mũrimũ wĩtagwo ika oya ika imuonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ gĩatũragio nĩ mahoya oya Ngai ndũkanarware meciria mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩ
Mũtũria kĩrĩkanĩro ũiru rwaragia meciria gwĩka wega gũgathata rĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Andũ moigete gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna hinya wa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na nĩ njũĩ hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na nĩkĩo rũcinĩ rũrũ anjĩhokera na kwĩhokera gũkorwo wĩho wĩra-inĩ ũyũ wake. Rekei tũhoe. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, nĩ ndagũtũgĩria mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru. Jehova, theria meciria makwa ona ngoro yakwa, ona mwĩrĩ ũyũ wakwa ũtherie no wamũre nĩ tondũ nĩ hekarũ yaku. Ingiuga ndiĩhĩtie nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, na ũhoro wa Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Theria meciria maitũ, theria ngoro citũ. Tũthererie kĩgongona gĩkĩ Mwathani, twamũrĩre kĩgongona gĩkĩ Ngai. Hinya waku nĩ mũingĩ, no ũtorania waku nĩ mũingĩ. Ndahoya ũthererie athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa tha ciaku. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ kĩgongona gĩtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, Mwathani Ngai kĩgongona kĩa ma, reke hinya waku wonekane. Ndetie ũgitĩri waku Mwathani, kũmenyererwo nĩwe, kũgitĩrwo nĩwe, ona kũrĩithio nĩwe Ngai witũ. Tũtigithũkanie na ũru wothe wa ndaimono, tũtigithũkanie na mbara ciothe cia Saitani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, airĩtu, anake athuri ona ciana nyinyi. Ndamatigithũkania na roho wothe wa gĩkuũ, ndamatigithũkania na roho wothe wa mĩrimũ, ndamatigithũkania na roho wothe wa kuma kusimu. Ndamathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ nĩ wĩgocithagia no keyonania wĩgocithie, tondũ Ngai nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, korwo rĩ Ngai witũ kĩgongona-inĩ. Tukiumagara na tukihunduka twi moko-inĩ maku, tukiruta wĩra waku twi moko-inĩ maku, tukiruta biacara ciitũ, mawĩra maitũ marĩa twandĩkĩtwo twi moko-inĩ maku. Tutongorie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tukĩingĩra kiugo-inĩ gĩaku, tuhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndanengera na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church moko-inĩ maku,
Theophilus TV na aruti wĩra othe ndamanengera na moko-inĩ maku. Wĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Wĩgocithie Ngai na wĩonanie. Rekereria hinya na riri waku kĩgongona-inĩ gĩaku. Roho Mũtheru wa Ngai atũtongorie na atũrute na atũthomithie. Twĩ harĩwe Mwathani nĩgetha twarane hamwe na ithuĩ na ithuĩ tũtwarane hamwe nawe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Mukihana atia ndungata na ngombo cia wira wa Ngai? Muri oho na thayo wa Mwathani na gikeno kia Ngai? Nie ndiri oho kuma riria twiriganite na inyui mahoini ma rucini, na ngakorwo ndi na hinya wa Ngai, na ndiri o wira-ini, turi o tungata-ini uria tuhetwo ni Mwathani, na kumenyerera kiugo kia Ngai, kwaria kiugo kia Ngai, kwaria mugambo wa uria uri hinya, na utorania wake ugakorwo wi muingi. We nawe ukoretwo uhana atia? Umuthi ni muthenya mwega, tondu Ngai ni atwihokera guo, tondu o muthenya ni uiganagwo ni mauru maguo, na ukaiganwo ni mawega maguo. O muthenya ukaiganwo ni maundu maguo, na nikio tuikaraga tumenyereire maathani ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Nitukoretwo na wira uria Ngai witu atuhete, na nitukoretwo tukiuruta na njira iria yagiriire, na nitukoretwo tukinyitanira na inyui mwena-ini wa online kumwe na kumwe, no Ngai akahotana na ageka maundu manene. No tukoretwo twi mahoya-ini ma thikũ 7, na Ngai witu agituhotanira, na ni wega ni tondu mahoya macio Ngai akihia uhoro wamo a confirmire na inyui, na uhoro wa andu 8 undu marario undu umwe ugakorwo ari undu wa gikeno hari nie, kuonania andu acio mwi roho-ini umwe, utungata-ini umwe utari na ngarari, na uhoro wa wendo wa Ngai witu ugakorwo wi muingi muno, na Ngai witu agaturathima na agaturirikana. Uguo tukoretwo turi ihoya-ini thikũ 7 riari ria gutangathira andu, no ithuĩ ni tukiri na kiriko ria tukirikanĩire na Ngai witu, na tondu ni mabiũ macio mari mahoya ma gutangathira andu, no nginya tungiamanĩrĩire, no nginya tungiamerire, nigetha mundu o wothe aikare ataũkĩtwo na aikare amenyete. Rugendo ni ruraihu ariũ na arĩ ithe witu, na ti ruhuthu uria andu mareciria. Ira ni ndiraragia na mundu ũngĩ ndiramwĩra rugendo rũrũ rũihũrĩte maheni. Ndũrĩ na kindu gĩkĩrĩa gĩkuo kĩingĩ ni maheni, kuma anene, aria nyinyi, makanitha-ini, matũra-ini, mĩciĩ-ini, roho wa maheni ni ũhunjĩte thĩ yothe. Na roho wa maheni nikio ndireraga mundu ni wagĩrĩirwo ni kwamba gũtuĩria ũrĩa waigua, ni wagĩrĩirwo ni kwamba gũthuthuria ũtaropoketwo ni maundu, na Ngai witu ni egũtũteithia. Ngakena ni tondu ni kuri gikundi kirangorire ira kuria njatha-ini, na marakĩnjĩra ni wega ni undu wa haria tukinyĩte ibuku-ini ria Jeremia, ni mataũkĩtwo muno ni uhoro wa nabii, na magataũkwo muno hari mũthuri mũrahũthĩrire kiugo kĩhũthũ muno, ati ndangĩikara gĩtĩ atahurĩte, ndangĩikarĩra gĩtĩ atarorete kana kĩ rũkũngũ. Arendaga kũnjĩra kana arendaga kuga ni ataũkĩtwo ni haria ũru ũingagĩrĩra handũ ũtaroneka, haria thĩna ũingagĩrĩra, haria ruo rũingagĩrĩra, na kuria ahĩngĩcĩtwo na kuria anahĩngĩcana no amenyete, tondu no mũtungatĩri. Na ngagoca Ngai muno ni atungatĩri arĩa othe Ngai andũmĩire, angĩ me igweta, angĩ mena hinya, angĩ mena itĩ nene ndini-inĩ ciao,
nganyiha muno na ngathĩka mũno na ngamenya nĩ guoko kwa Ngai, ti ũũgĩ, ti ũmenyo, ti hinya, no nĩ guoko kwa Ngai. Ũguo aranjĩraga ũguo mũndũ atangĩikara gĩtĩ atahurĩte rĩ, rekei tũtige kũhũthia kiugo kĩa Ngai. O ũguo tangĩrĩa irio tahoeire rĩ, rekei tũtige kũhũthia kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ ndona nĩ mwacokio na mũiga mũrĩega na mwĩna thayũ, na Ngai amũrathime. Ndũkanae gũkua ngoro nĩ ũndũ wa wĩra wambĩrĩirie angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie. Ndũkanakue ngoro nĩ wĩra wambĩrĩirie wotungata angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie. Na angĩkorwo ndwĩyũĩ na ndwĩmenyete nginya harĩa tũkinyĩte, nĩwe wĩna kasoro. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ andũ mareciragia ũhonokio nĩ ũingĩ wa andũ, no rĩu nĩmamenyete ũhonokio nĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waku na nĩ kiugo kĩa Ngai. Niĩ nĩngenete nĩ Ngai nĩ maũira marĩa njiguĩte, maũndũ marĩa nyonete, na ngagoca Ngai mũno mũno nĩ tondũ wamo. Ndĩrarĩkirie kũmenya ciama ti cia kwanĩrĩrwo thikũ icio 7. Ngai arandeithagia ũhoro wa kwaga kwanĩrĩra wĩna mbeca cigana mũhuko, ũhoro wa kwaga kwanĩrĩra nĩ maũndũ maigana wĩkĩirwo, tondũ hena mangĩ maritũ mũno me njĩra Ngai aharĩrĩirie gũgwĩkĩra. No Ngai aranyonia twĩ rebo-inĩ ya gũkorwo twĩ ciana, tondũ kana ũngĩkahe mũthiguiti nĩ kanagĩrĩra mũno na gagakena mũno. Ngai arandeithagia maũndũ marĩa me moko-inĩ maitũ nĩ peanuts, nĩ maũndũ manyinyi mũno, na nĩ kũrĩ maũndũ Ngai arandutire ũhoro wa matumbĩ me moko-inĩ maku merĩ, na hũthĩre thimũ ici cierĩ, ndienda gũciga mũno metha-inĩ. Thimũ ici nĩ ciganĩire guoko gwaku, kana kĩrĩa wĩnakĩo nĩ kĩiganĩrĩte moko-inĩ maku, no tiga gũkena nĩ gĩkĩ ũnyitĩte nĩ gĩaku. Na ũngĩtĩĩa nĩ gĩkĩ, nĩ iroka indo nyingĩ guoko-inĩ gwaku kũmwe, cigĩrĩrwo indo nyingĩ mũno, na ũretĩĩa nĩ gaka ka mbere. Ngai witũ nĩ atũteithie tũmenye kwĩna maũndũ mangĩ manene me guoko-inĩ gwaku maroneka na megũka, na ũndũ ũcio ũkangenia mũno na ũkangegia mũno, kuonio irathimo iria Ngai aharĩrĩirie andũ ake. Kĩndũ mwaka ũmwe na nuthu mĩthiru nĩ ndatangathĩirie andũ thĩinĩ wa kanitha wa Kawangware, Njatha-inĩ na Gĩthũrai 44. Ngĩmera ariũ na ithe witũ, Ngai nĩ ekũhingũra njĩra cianyu cia kumagara. Ũndũ ũrĩa wamakirie nĩ andũ arĩa maiguire ũhoro ũcio na makĩnyita, reke tũhũthĩre kiugo gĩkĩ, nĩ andũ a kũhata kanitha, nĩ andũ a kũruga cai wabici, nĩ andũ, reke hũthĩre kiugo gĩkĩ na ũnjĩtĩkĩre kĩrathi gĩa thĩ, tondũ anga nĩ gũgĩkoragwo na marũngo. Marũngo nĩ matiganĩte, ona ciara ici cia moko itiganaine. Na gatagatĩ-inĩ ka andũ 14 arĩa maiguire mũgambo na arĩa metĩkanagia na prophecy, andũ 3 no matigarĩte bũrũri-inĩ. Na ngĩmera na mũthure mabũrũri marĩa mega, mũtigathiĩ. Ona ũmwe akinyire aranjĩraga ira, ndĩrarora kana nĩ nguona
ngari cia Kiambu Githunguri mwena uyu tondu ndirakora gutire tondu gwitu mucii gutiari gukoimagarwo no Ngai ni ahingurire njira riu ndi bururi-ini wa Canada no ugitwira tue passport ria mbere na ria keri tuonaga ni ile tu wahubiri tu wanasemanga. Bwana asifiwe sana. Na uhingũrĩirwo njĩra ya andũ aingĩ nĩ gĩkeno kwĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aranjĩraga ira akanjĩra nĩ ndakinyire, no niĩ ndũkorie ndakinyire atĩa, tondũ nĩ ndokire na ũrĩa njĩra ciahingũkire niĩ ndiamenyire. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na maũndũ mangĩ maingĩ Ngai ekĩte ariũ na arĩ ithe witũ. Na mũngĩrutĩrwo ũira haha rĩ, mũngiuga ti Theophilus, mũngiuga no ngakwa neighbor. Ũguo Ngai akĩaria akiuga kwĩna maũndũ mangĩ mũtige gũkenio nĩ mũthigwiti ĩtareke ngwĩre. Nĩwona kanyũmba kau wĩnako, nĩwona kaũndũ kau wĩnako, gatikagirie tungate Ngai. Hena ĩngĩ nene Ngai arakwĩhokera. Na ciumia ta igĩrĩ ũguo thiru nĩ ngoretwo niĩ ngiumagara kũhingũrĩra andũ flat ciao, na nĩ hingũrĩte flat 5 cia 2 bedroom, na andũ acio mena ũira mũiganu. Ithuĩ tũtihotaga gũ-save kĩndũ, no mĩaka ĩyo ĩrĩ mũndũ nĩ ahotete kũgũra kanyũmba kaploti agaka na gakambata. Ta mũtumia ũmwe arathekirie mũno akĩnjĩra nĩ ndona gwa kũinũka kũhurũkaga, na nĩ flat ĩgũkĩrehe mbeca nyingĩ tondũ ĩrĩa hingũrĩte nyinyi, niĩ ndirahingũra cia raithi. Ũguo mwake nyũmba njega ĩrarĩhio ngiri 35,000. Gathiĩ ũkameanoit ũkera mũndũ rĩu ingĩra. Gĩkeno gĩkuo, na rĩu Ngai aroiga atĩrĩrĩ atĩ kau nĩ kamũthigwitia mũnengerete, nĩ kaũndũ kanini, no mũmenyerere iheo ici tikae kũhainjakwo nĩ ndaimono rĩera-inĩ. Mũririkane nĩ kũrĩ na maroho monaga ũkirie kumĩra makambĩrĩria gũgwĩta metha-inĩ ĩmwe mũrĩanĩra na mũnyuanĩre nao, nĩgetha ũmenderie meciria mao na ũmere ũrĩa ũbangĩte. Kĩheo gĩaku kĩhuke, kĩoneki gĩaku kĩhuke. Ũmenyerere mũno ndũkae kwĩhũgũra, maũndũ maku matigatuĩke ihiga rĩa cumbĩ. Ngai andeithĩtie na ũhoro wa blessings. Tarekei ndĩmwĩre, rĩrĩa Ngai arekereria njarie ũhoro wa blessings, mũkarekaga ndĩwarie. Rĩrĩa njĩra ndĩmũkũme mũkarekaga ngamũkũma na mũkaiganĩra. Rĩrĩa twaingĩra ũhoro-inĩ wa ũrutani mũkareka tũkarutana na ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ, tondũ ũguo nĩguo roho wa Ngai athiaga. Mwathani arogocwo. Ũguo ngakena na ngagoca Ngai mũno tondũ nĩ tũhingũrĩte nyũmba nyingĩ, nĩ tũhoeire ngari nyingĩ, mĩgũnda tũtithiaga kũhoera mĩgũnda, hoyagĩra title deed, no nyũmba nĩ thiaga na ngahingũra flat, nyũmba ya gũikara, no mũgũnda mũno mũno kaingĩ nyendaga kũhoera title deed ngakũrekereria. Na Ngai angĩnjatha njũke no njũke, tondũ Ngai nĩ Ngai na arutaga wĩra ũrĩa kwenda. Ũguo mwĩharĩrĩriei tondũ nĩ mũgũthiĩ kũraihu, no ũmenyerere mũno metha-inĩ ĩrĩa ũikarĩire thũ ndĩgakuone, na thũ ndĩgũka ĩtarĩ na ũira. Thũ ĩgũka na ũira na ũhotani wa Ngai, na thũ ĩgũka na iroto o icio ũrotaga, thũ ĩgũka na cioneki o ta icio wonaga, na thũ ĩgũka na maũndũ mahana ma. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega gwĩthukia, ũmenye atĩrĩrĩ, kuma ndaingĩra kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus rĩ, nĩ ingĩrĩte mathĩna maingĩ, nĩ ngereire ruo rũingĩ, no kwĩna keneni.
kwina undu Ngai arathi agikaga. Na riri kindu kiria ubatie ndi kurora muno ti wareti ina ki ta kana wina thayo wa ngoro. Wina thayo wa ngoro kigongona-ini giki, wina gikeno kia ngoro, wina gikeno kia uhonokio, no karora kaundu kanini muno nigetha umenye kana Ngai e hamwe nawe. Ira ri ndirohanagira, umuthi ni ndirahota kuohanira na kuiganira. He mundu mu urathekirie muno akinjira amakagio muno ni mbeca. Aranjirire ni na ni mutumia ni makagio muno ni mbeca. Ngorete mbeca metha-ini kana rumu-ini ya gitonga giakwa na ndingihutia. Ndingihutia niki tondu ni ndakurirwo uhoro-ini wa uici. Atona kwiringia thiaga gasi mutumia ucio ni agenetie muno agacirora akoiga inyue ni inyue ndaiyaga na riria ndamuiyaga mami witu aturage murwaru ngatuma baba witu akarwara ugatuika ni rathi operation ngatuma ndatumaga nginya cia cucu mari arwaru. Riu atena moigaga atiriri na ng'ania ri ni athinire no hindi no maroiga ni athinire ri niguo gurite mugunda wake agaka nyumba yake na mushahara wake na thigino yake. Na nindirakenerio ni mutungatiri umwe wa kuma Nyeri urokite kunyona o kanitha umwe wa ici nene ajira uhoro wa kuruta andu meciria ma gutiga kuiya ri ugatheria meciria macio kamathambia ri mundu cia gatiga kuiya ri ona ndubati gukorwo wi doctor kana wi professor tondu nginya mutumia wakwa ri niwe umurutite kwaga kuiya uyu. Na ngakena muno nindikenagira ni aranjirire nyaririkanaga hindi ndokirire rucini mutumia araiyite ngirinya taira na ni wega kumbura ari na rithe witu akaiya ngirinya taira akamenya riu nguthikiriria githomo nigetha thie anga gitati kuria githiaga na ni rucini ngiukira we mbeca icio wina cio ni witi ciaku nducokie haria waruta ndutigane na uici na mandiko moigite ndukanaiye. Mutumia akihoria TV akiurio kayo muthe weciria atia athirio kwi murume akimwira riu ri mbeca iria uranjuragia kana noguo ikuiganaga tiguo iraiganaga ni harari ngirinya ndireheretie. Na no mutumia mutungatiri magitheka Bwana asifiwe sana akimwira tigaga kuya itakuhete. Bwana asifiwe sana akimwira ni mami witu njiraga mutumia muge ikaraga muge. So Ngai oiganie kurathima andu ake ariu na rithe witu ri tatiga kuererwo riu tari uhoro muhuthu tatiga kuerera tari undu wa kawaida irathimo kundu guothe tukiragwo ni tukurathimo. Riu tukirutitwo uhoro wa kwamukira irathimo cia Ngai. Irathimo cia Ngai ri itarakioywo na njira ya umaraya, itarakioywo na njira ya utharia, itarakioywo na njira ya uici. Irathimo cia Ngai turagiciruta haha. Ngai akarehana na ithuĩ agakinya handu agatuhumukia, agakinya handu agatukuma, agakinya handu agaturirikania. Bwana asifiwe sana. Ngai agakinya handu agatwira indo citu ni ikunyita moko ukarigwo uguo ni kuga atia. Ngai agatukinyia handu agaguthondeka meciria we ukagimara nie ngagimara. Ngai agatukinyia handu ngoro igatiga guthugunda uru mutheri. Alafu Ngai agatukinyia handu tukagia na roho wa kwinyihia tugatiga kwiyambararia. Ono kwiyambararĩtie ukarigwo wathie ku ukwambũrũrũkaga ũthie ku ukanyiha muno. Ngai agatuthengeria mwĩtĩo, Ngai agatuthengeria roho wa kwĩona, Ngai akarekereria maundu ma magegania muno.
Bwana asifiwe sana. Uguo ri menya kiria akorwo wina karamu nyitite na guoko gatikae gukenia muno uriganirwo ni kiria kingi kiroka iguru, tondu kwina maundu maingi muno Ngai ahingurite mandu ake. Bwana asifiwe sana. Na ngakenera Ngai muno tondu weri uguo ri ni urutikite no kamenya atiriri no uhote kurugama handu na wariria andu atatu kiugo kia Ngai. Wariria andu atatu kiugo kia Ngai ati no urugame handu wirwo hoithie no hoithie. Tareke ngwire ona kanitha-ini Ngai ni atuteithĩtie ũhoro ũcio wa gũtũrĩithia andũ mũno. Ũgathikĩrĩria mũndũ ũkaigua mũndũ ũyũ okĩte tũmũhoere ahotage kũhoera nginya cai gwake, ahotage nginya kũhoithĩria tũirio gwake, ahotage nginya gũcokanĩrĩria ciana ciake nĩgetha mahoe hamwe. Ona harĩ ũmwe ũranjĩrire nĩ aragarũrĩirwo rĩtwa nĩ mũthuri wake rĩu aretwo pastor, na ndaramwĩta aranjĩrire na ti pastor ya Kĩnyũrũri, niĩ nĩmenyaga mũthuri wakwa Kĩnyũrũri rĩu ndĩretwo pastor tondũ hwaĩ-inĩ no nginya tũtũngane tũthome tũgĩe kiugo kĩa Ngai tũhoere irio. Na rĩu mũthuri tene nĩ aroraga no rĩu nĩ araingĩra metha-inĩ yao. Bwana asifiwe sana. Ndĩramakire mũno mũtumia ũmwe akĩnjĩra ararugaga tene matikarĩe metha-inĩ ĩmwe na mũthuri, kũruga tene ikinya thinacara ciana igakorwo irĩte na gũgakorwo irio ciake igakorwo ciĩkĩrĩtwo kandici-inĩ rĩa agathiĩ toro. No rĩu endaga marĩanĩre hamwe manyuanĩre hamwe tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrehaga ngwatanĩro. Na harĩa gĩtigarĩrĩirie ona gwaku kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka, kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka. Bwana asifiwe sana. Ũguo ariũ na ithe witũ, wĩra ũrĩa mũrutĩte wa Ngai, Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ, Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ. Akorwo nĩ ũgitĩri Ngai nĩ egũtũhe, akorwo nĩ gũtũmenyerera Ngai nĩ egũtũhe. Bwana asifiwe sana. Tũkĩaragĩria maroho marĩa marĩ thĩ, Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Takoragwo na gĩkeno kĩa meciria, takoragwo na gĩkeno kĩa ngoro yaku, takoragwo na muoyo mũkenu. Nĩndathakirio nĩ mũtumia ũmwe ũkĩte kũnyona wa Gĩthũrai 44 akĩnjĩra we atũraga kũnjĩte cura haha no ndamenyaga ũrĩa yakũnjũkire. Ũira ũngĩ ũrutagĩrwo we no ũwũire no ũhũthie, no niĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ngera Ngai nĩ thengio. Na ndũgecirie nĩ andũ othe megũtũiyũkia, nĩ andũ othe megũtwenda, no tũtirĩ haha gwetha bĩba ya kũrĩ andũ. Twĩ haha kũhe andũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ wĩra kĩrutaga. Mwathani arogocwo. Rĩu tũtikĩrĩgaine na inyuĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na Ngai witũ no akoretwo akĩrĩ mwagĩrĩru, na nĩ wega gũceaga na inyuĩ maũira marĩa njiguĩte marĩa nyonete, na ngera Ngai nĩ wega. Bwana asifiwe sana. Na ndamwĩra nĩ tũhingũrĩte nyũmba nyingĩ, flat, ti nyũmba cia gũikara. Niĩ ndiũĩ andũ marerekeire flat-inĩ, na nĩ tũhingũrĩte na nĩ ndĩku, na ithatũ ciacio nĩ njũĩ nĩ cingĩrĩte andũ, mĩgũnda, kũhoera mataitũ ndina kũrĩa Ngai anjerekeria gũthiĩ ngathiĩ, na tũkahoera ngari cia andũ. Andũ marĩ arwaru nĩ mariganĩirwo marĩ arwaru. He mũthuri ũranjĩrire tũgwetaga ũhoro wa mũrimũ, akarigwo mũrimũ ũcio ndaũiguĩte kũ, akaririkana arĩ naguo.
murumu cio ndaiguite ko uguo Ngai ni ekite andu. Bwana asifiwe sana. Yucio turaga kujaga thura ndiramakire muno aikaraga no riu thura ni wakunjurirwo ni Mwathani. Ona nginya he handu maragite na ngarari akeragwo ati kamundu thia kugucio thio ndiui ni munyonagio horo tinoga thie tikiure icigitagwo ni mukunjira okahora. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tuikarage tukenete ũrĩa Afilipi roiga nĩ tondũ wa Mwathani na ndũkanegũmĩre wĩra wa Ngai. Wĩra wa Ngai ndwĩgũmagĩrwo na ndũkanegũmĩre ngoro ici tondũ ti ciaku nĩ cia Ngai. Ndũkanegũmĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ũnengeretwo ngoro icio citirithie kahora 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 kahora. Na nĩ wega nĩ tondũ nĩ mwathĩkaga mũno na mũgathikĩrĩria ũrĩa Ngai aroiga. Na Ngai amũrathime na mũndirikanie twakinyĩtie Jeremia cigana nĩgetha tũthiĩ na mbere. Niĩ nĩ humbũrĩtie harĩa twakinyĩtie ibuku rĩa Isaia rĩa Jeremia nĩ tondũ ngwaragĩria na ibuku rĩa Isaia nĩrĩo rĩ mũtwe. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ kũrĩ na wĩra ũrĩa Ngai aharĩrĩirie tũkorwo tũkĩruta na nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa Ngai witũ arenda twĩrute na tũmamenye. Na nĩ tũkũmamenya, nĩ tũkũmataũkwo na no maũndũ maritaritũ, no maũndũ me thĩiniĩ mũno, no tondũ mwene ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩ Ngai witũ, Ngai nĩ egũtũtongoria. Na nĩ njũĩ mũgambo wa Ngai witũ ndwĩcenjia, ona mũgambo wa Ngai witũ ndwĩgarũrũka. Bwana asifiwe sana. Uguo no nyende mũndirikanie twakinyĩtie Jeremia cigana. Kiumia kĩu gĩathira tũtinathoma wega no tũrarĩ mahoya-inĩ mũno, ona akorwo rĩngĩ tũtironekaga mũno. Mahoya mangĩ nĩ makoragwo me maritũ ũndũ ũrabatara ona kwehera hakuhĩ na kĩrĩa ũtindaga ũkĩona, na mwena witũ no makorwo matarĩ mathiru, no nĩ twambĩrĩkire Sunday. Mwathani arogocwo. Na thikũ iria Ngai aheanĩte harĩ arĩithi nĩ aheanĩte, na thikũ iria Ngai witũ arekereirie kũrĩ ndungata ciake nĩ arekereirie. Bwana asifiwe sana. Nĩ twathomire mũno mũno ũhoro wa ibuku rĩa Jeremia. Njeteire mũnjĩre nĩ Jeremia cigana, na mũtigakomage mũno mũkaga gũkorwo mũgĩcokera maandĩko, mũkaga gũkorwo mũkĩ kiugo kĩa Ngai, na tũtikae gũtukanĩrwo nĩ rũgendo. Ũngĩtukanĩrwo nĩ rũgendo nĩ ũgwati mũnene, na nĩkĩo gĩtũmaga wone mũrĩithi wa mbũri athiaga na rũthanju akahĩta mbũri mwena ũyũ, ndĩgatukanĩrwo nĩ kũrĩa iroretio na mwena ũyũ. Ũkona ĩngĩ ya guthũka agateng'era gathiĩ akamĩcokia raini-inĩ. Na arĩa manarĩithia na arĩa manakorwo makĩrĩithia ng'ombe na mbũri nĩ mwamenyaga gwĩ kabũri kagũrũki, gwĩ kabũri koinaga, gwĩ kabũri gathiaga kwa neighbor, na kanyitwo ti kũragwo koragagwo, nĩ gũcokio raini-inĩ kana gagakĩohwo na mũkanda kamũira gekũmenyera gũkindĩria. Nĩ wega gũikara twetereire Ngai na gũikara tũkindĩrĩtie uge-inĩ wa Ngai na gũikara tũmenyereire maathani ma Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũririkana mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona Mĩrĩ akiuga twĩ thĩiniĩ, Mĩrĩ Ndirango akiuga twĩ thĩiniĩ wa Jeremia 30 kwambĩrĩria 3. Mwathani arogocwo. Nĩngwenda mũndũ ũngĩ anjĩre harĩa tũrĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩmatch, na ici ciothe ndĩmwĩraga no ciugo cia Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno na gũtirĩ ũndũ ũkũrema Ngai. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe, rũgendo rũrĩa tũnyitĩte rwĩna mwene, rũgendo rũrĩa twĩ thĩiniĩ waruo rwĩna mwene,
na ningocete Ngai muno tondu ithuĩ tuheagwo wĩra nĩ Ngai na tugacoka o Ngai ũyũ tukamwĩhokera wĩra ũcio. Niĩ hetwo wĩra nĩ Ngai, o Ngai ũyũ ngamwĩhokera wĩra ũyũ, noguo nĩguo Ngai etagĩrĩra. Ũguo nĩguo Ngai witũ etagĩrĩra. Ngai akũhe wĩra ũcoke ũmwĩhokere wĩra. Ngai akũhe kĩndũ, wona wamwĩhokera kĩndũ kĩu nĩ gũtherema gĩtheremaga. Bwana asifiwe sana. Nĩndona no tũtwaranĩte wega, gũtirĩ mũndũ ũgwĩte kĩgerio tondũ ithuothe twĩ maandĩko-inĩ ma Jeremia. Bwana asifiwe sana. Ithuothe twĩ maandĩko-inĩ ma Jeremia na gũtirĩ mũndũ ũrĩte raini, na nĩ tũthiĩte wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno, na kĩrĩa gĩtũmaga wone rĩngĩ mũtegũcokia anja exactly ũrĩa ihana nĩ niĩ, tondũ mũthomere ũrĩa tũthomaga kiugo kĩa Ngai ũkoraga no tũthome Jeremia 25 yothe, no tũcoke twambĩrĩrie gũthiĩ kahora. Nĩ tũthomaga raini nyingĩ, tugacoka ningĩ tugacoka thutha mũno, na tũgĩcoka thutha ũguo andũ no manyitaga kiugo kĩa Ngai. Na ndũkanaire kiugo gĩa gũcokera, na ndũkanakĩhũthie. Ũndũ ũrerwo rũcinĩ na ranji na hwainĩ o ũndũ ũmwe nĩ ũnyitaga mũno. Bwana asifiwe sana. No tũkwambĩrĩria Jeremia 26 na nĩ tũgũika ikũrũka twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ka 14 ũmũthĩ. Ũmũthĩ twambĩrĩrie kamũra-inĩ ka 14 na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na tũtigĩre nĩ twarĩkia Jeremia ĩno 26 nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 27. Na ndakwĩrire Jeremia nĩ ĩgaĩtwo na icunjĩ ta ũrĩa wonaga thaburi ĩgaĩtwo gĩcunjĩ kĩa mbere, gĩcunjĩ gĩa kana, ũguo. Jeremia no ĩgayanĩtie, haha ũnyite wega, ĩgayanĩtie na mũrutĩre wa wĩra. Na no ũraigua ũritũ ũrĩa ũrathiĩ ũkĩgĩaga kuo, tondũ haha twatigĩrĩire mũrũ wa ithe witũ Jeremia nĩ acirĩrwo kũũragwo, na acirĩrwo kũũragwo nyũmba-inĩ ya Ngai. Acirĩrwo kũũragwo nyũmba-inĩ ya Ngai ũrĩa etĩkĩtie. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, andũ mangĩũngana rĩ, tondũ haha maandĩko makiugaga andũ magĩkĩũnganĩra Jeremia kũu thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova, andũ makĩũnganĩra Jeremia kũu thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Andũ mangĩgĩkũnganĩra kana manyũnganĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, Theophilus Njatha-inĩ 44 kana Kawangware kana kũrĩa kũngĩ, andũ mangĩnyũnganĩra moige nĩwe tũrenda rĩ, na tũtigũkũigua na tũtigũgũthikĩrĩria rĩ, thikũ ici kĩrĩndĩ kĩngĩĩtĩkia ũyũ mũtungatĩri nĩwe wĩna mahĩtia, na kĩrĩndĩ gĩtingĩgũthikĩrĩria. Ũtangĩthikĩrĩrio nĩ Ngai na ũhotanĩrwo nĩ Ngai, mbara ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ nditũ. Nĩ kũrĩ mbara nyingĩ mũno igeragĩra andũ a Ngai mageragĩra thĩinĩ wacio, na mbara ici nĩ kũnganĩra monganagĩra andũ a Ngai. Nĩ tũkũingĩra ũhoro-inĩ wa ũrutani mũritũ mũno, na nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũteithia ithuothe tũgakoragwo ho mahwa-inĩ ma hwa-inĩ, nĩgetha tũtaũkwo nĩ maũndũ marĩa Ngai witũ arekereirie, marĩa ũkuona metha-inĩ gwaku, marĩa ũkuona wĩra-inĩ gwaku, na marĩa ũkuona njĩra-inĩ ũkiumagara na ũkĩhũndũka. Na Ngai nĩ atũteithĩtie mũno
na tugeciria kana ngeciria uhoro wa gikuo kia njira-ini kia mitino ya barabara, ngeciria uhoro wa mathina maria andu makoranaga namo. Nondu ucio tondu ni murekererie ni mwene hinya na ni mwene uhoti, ni kuri maundu tubatie ni gucenjia miturire-ini itu, na ti gucenjia na njira ingi, ni na njira tu o ya kiugo kia Ngai na umenyo wa Ngai na utauku wa kiugo kia Ngai. Tariu Jeremia onganirwo ni andu aya ni tondu wa matua maria atuite. Ndirerire muthuri ungi ni ubatie ni kuona accident ye haria nondu ucio Ngai ananguuriria, Ngai anahitha. Kwi hindi imwe tuimirire na Reverend Rachel tumite njatha-ini, tuimire kindu githaa gia thaa inya tigitie na kwari weekend, no tugiuka tugikinya thibitari haha itagwo Rivaro, ngira Reverend nona fikifiki iyo ĩ thutha neno yahituka mbere, arume acio me hamwe na nĩ mĩici hinga icio. Twari tuingire petrol station o imwe ya icio ikiri hau barabara-ini, ngĩkĩrĩra sigino kũraihu na wothe magĩkĩra mona na kũrĩa ndĩraingĩra, ngĩcenjia mwena wa left mwena wa right, ngĩkĩra mwena wa right na wothe magĩkĩra mwena wa right. Bwana asifiwe sana. O matitaũkagwo Ngai nĩ akũheire discerning spirit na kwĩra andũ aya tiega na ti andũ nĩ ũtuagĩra cira, hau ũnyite mũno, no nĩ harĩ handũ Ngai agũkinyagia ugakorwo we tiwe ũtũraga nĩ Mwathani, we tiwe ũngĩgitĩra nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio twaingĩra petrol-ini na wothe makĩingĩra, ũmwe agĩceti mwena ũrĩa na ngari na pikipiki yake na ũngĩ thutha na hakĩongerera ĩngĩ, metagĩra twambĩrie gwĩkĩra petrol, ngiumĩra makiumirania nani, ngĩingĩra mwena ũyũ ũngĩ petrol. Rĩu hau nĩho our bishop Reverend Rachel oneire nĩma ũrĩa ngũmwĩraga nĩguo. Tukiumĩra tũgĩthiĩ, ngari ona yarĩ na maguta. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ handũ mũgũkinya arĩ na ritho itũ mũguragĩrio maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ ma ndaimono, marĩa Saitani arathugunda gwĩka igũrũ rĩa andũ a Ngai, nĩgetha mũkahota gwĩkĩra baria na mũkahota kũhoya, na nĩkĩo wonaga inyuĩ Ngai nĩ amũikĩtie iroto-inĩ na cioneki-inĩ, nĩgetha harĩa harabatara gũkarario ũgakararia, nĩgetha harĩa harabatara gũthingwo ũgathinga. No cio nĩguo ũrutani wa Roho Mũtheru, na Ngai nĩ ekũmũkinyia level-inĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndathire ndũnyũ ya Kikuyu town, ngĩingĩra kũu kwa mĩgũnda, na nĩ ndirikanaga andũ arĩa twarĩ nao nĩ mamakirio mũno nĩ ũhoro ũcio. Bodi ĩrĩa twaingĩraga ya mũgũnda, tũgĩtũngana na mũtumia na mũthuri, andũ manjũĩ
na ndumanguhĩrĩirie kĩ family. No rĩu hau nĩndakigeithagio nĩ andũ mũtungatĩri bishop angake o hau kũrĩ mũndũ gũkũrehera prayer request ya mwarĩ mũirĩtu wakwa nĩ arorire kwa mũrũme no nyende ũndirikanĩre na tondũ niĩ ndigĩtigaga wĩra nyũmba rĩ na nditigaga wĩra wabici rĩ na ndicuragia igoti wabici rĩ no mũkũhoera o hau. No gatagatĩ-inĩ ka ngurubu ya andũ ta 7 mandigicĩirie hakiuma mũtumia ngĩmera mũtumia atũmwo kũrĩ ithuĩ nĩ devil worshipper. Makĩnjũria hau ũyũ akĩrĩ nyina wa ng'ania ũrĩa wendagia kĩrĩa ũyũ akĩendagia ũyũ ndũnamũmenya wega tondũ endagia tũkuo hau akĩendia tũmatunda hau. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩtũmũĩ na ikaraga hĩndĩ ciothe rorete na bara ona no mwarĩrie rorete na bara ũyũ ti ũcio roiga. Ngĩmera ndamwĩra ũyũ nĩ wa devil worshipper na nĩwe ũmagia thoko ya Gĩkũyũ. Makĩnjũria rĩu ũgwĩka atĩa ngĩona andũ arĩa ndĩ nao nĩ ciana. Ngĩmera tigai kũmaka okire nĩ atakĩte ũgĩrire kĩgũkũ we gĩthire kwanja ragwĩta rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ ũru no ũrekererie mĩaki ĩyo yaku. Ũguo nĩguo anjĩrire ũru no ũrekererie mĩaki ĩyo yaku to niĩ ndi kĩndũ gĩaku thũkĩtie. Niĩ ndirĩ mũgũnda waku njohete gũkũ ngagiria ũhĩtũkio. Akĩaria mũndũ arekagwo akamba akaria ndirakũhe ũhoro wa Gĩkũyũ. Akĩaria rĩrĩa ndamenyire mĩario nĩ yathira ya hinya wakwao ndũkanataki ndaimono rĩrĩa ci igũrũ tondũ nao mokaga gũkwataka rĩrĩa wĩ mũhũthũ na rĩrĩa ũrutĩte hinya wothe wa ũtungata na nĩkĩo gĩtũmaga wone na andũ aitũ mamenye na mamenyere thutha wa gũtungata ũtungata wa mahoya ma mweri Sunday tũtihotaga kuona andũ to hĩndĩ ĩyo ndũrĩ na hinya wĩnaguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩaria ngĩmũũria ũkoragwo ũtũmĩtwo kũ na kũ. Akĩnjĩra nĩ niĩ ngoragwo Gacigĩ gwa Kĩhara. Nĩ niĩ ngoragwo tiga ta karĩtwa kau. Nĩ niĩ ngoragwo Mũthũre. Nĩ niĩ ngoragwo harĩa Jackson-inĩ. Andũ makĩambia kuga atĩrĩrĩ we kawĩigĩte thoko kũndũ kũingĩ atĩa githĩ tũtikuonagwo kũrĩa Kikuyu. One morĩirwo matiramenya ni ndaimono. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra nacio kona icio ciothe wagweta tondũ andũ metagĩrĩra mbara woneke nĩ ũraruta wĩra kũu guothe wagweta ndaria thakame ya Gatũrũme ndũkwarĩtie ũhoro wa mwaki wandikaria ũhoro wa thakame no ndakũrigicĩria na thakame ya Gatũrũme no nĩ ndakũingata thoko-inĩ ciothe na nĩ ndahinga mawĩra maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩguo mũthuri ũmwe ahingũkire maitho akĩnjũria atĩrĩrĩ atĩ woiga atĩa. Nĩ hĩndĩ ndataũkwo nĩkũ tũrĩ, nĩ hĩndĩ ndanyita ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ngĩmwĩra wĩra waku nĩ ndaũhinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na kĩrĩa ũtagetete bara-inĩ ĩyo ya Gĩkũyũ ĩyo bypass ĩyo njerũ ndũkuona na ndũkona nginya Jesũ akagĩra kanitha. Akĩhwererekera ngĩmona ndakũingata ĩrie no ndĩ ndiũ no kwĩrire ndĩ gũkũ na tondũ andũ aitũ matitaũkagwo ũkaigua mũndũ ũngĩ agĩkwĩra warega kũmũrũnda nĩkĩ ũmwĩke deliverance.
Jesu akiuga ti wega kuoya mũgate wa mwana ũikĩrie ngui, no ngui icio itingĩgiria ũthiĩ ũgeke ũrĩa ũgwĩkaga. Bwana asifiwe sana. Kimwira nĩndakuohorera rũciaro rwaku, ndohora anake aku na airĩtu aku na tũcũcũ twaku, nĩndatuohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nawe werirĩria kuohoka nĩ ũkuohoka. Wenda Ngai na ngoro yaku yothe, Ngai nĩegũkuohora, tondũ ndwathĩrĩirio kĩoho-inĩ kĩu. Bwana asifiwe sana. Kahinda kau rĩ, njĩtwo John Gĩthire, ngĩkĩingĩra ngĩrĩkia ũrĩa ndakĩrĩkagia kũu kwa mĩgũnda. Ngai nĩegũtũkinyia ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai nĩekũruta wĩra hamwe na inyuĩ. Ngai etĩkĩre gũtũhũthĩra ta kĩndũ gĩake kĩa wĩra. Bwana asifiwe sana. Na Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na nĩngũcokerio thutha nyone Sarah nĩ aheana ũhoro wa accident. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩegũtũkinyia handũ ndokĩrio nĩ kĩroto kĩu kĩa mũtino wa barabara, ndona my brother akuĩte nĩ accident. Ngai witũ nĩegũkũririkana. Mũtino harĩ kĩrĩa ũrũgamagĩrĩra kĩroto-inĩ, nĩtũkwaria Sarah, tũtikoime ũhoro-inĩ, no Ngai nĩahotanĩte. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai nĩegũtwarana hamwe na ithuĩ, Ngai nĩegũtwarana hamwe na andũ ake, na Ngai nĩegũtwarana hamwe na arĩa merirĩirie ũtungata ũyũ wa Baba. Ũguo nĩũrĩthiaga ũkagĩa na roho wa gũkũrana, nĩũrĩthiaga ũkagĩa na roho wa Ngai, roho mũtheru, agakuonia harĩa harĩa harĩa. Ona rĩrĩa wĩ njĩra-inĩ, nĩndirikana hĩndĩ ĩmwe twoimire mahoya ma Monday prayers Kawangware, tũkĩgerera barabara ya James Gĩcũrũ, tũkiumĩra ũguo tũnyite highway, tũtanakinya harĩa ũguo ha Safaricom, ngira Reverend Rachel mbere itũ nĩ hambwo mũtino wa barabara, reke tũcenjie rĩni. Gũcenjia rĩni, bikibiki yoimire yũkĩte ĩhutĩtie ngari itũ hani fua ĩgĩthiĩ kũgwĩra nakũu. Ngĩmwĩra mũtino ũcio uma witũ, thĩna ũcio uma witũ, Ngai ndanaga gũtũgitĩra na ndanatũhitha ndundu. Ndaimono itikenete nĩ wĩra ũrĩa twaruta, na kwarĩ na gĩthomo kĩritũ mũno gĩa gũkũra marigithathi. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra mwena ũrĩa nĩtwaiyĩrwo mũtino na mwena ũyũ, ke tũgerere haha. Nĩwacoka mwena ũyũ, ke tũgerere haha. No tuonire na maitho, ngĩra Ngai gitĩra andũ arĩa othe mekũgerera haha, tondũ ithuĩ nĩtũkũhĩtũka. No ngari hau ciahutanirie, tũhĩtũkĩte twĩroragĩra na side mirror. Bwana asifiwe sana. Ngai arorekereria hinya na roho wa gũkũrana igũrũ rĩa mũtungatĩre ũrĩa tũratungata. Na nĩ mũkũgaya, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ mũkũgaya. Nĩũĩ, ũngĩaga kũgaithĩria ciana ciaku kĩheo kĩrĩa wĩna kĩo rĩ, ciana nĩciendete iheo cia ciari ao. Tarĩu ũngĩtuĩrio nawe korwo baba wanyu arĩ rũya rĩ, wonaga your brother ũrĩa mũkũrũ nĩoya
kawira kau ka baba wanyu, ugakora nĩ oya kawira kau ka mamu wanyu arĩ mwarimu, ugakora nĩ oya kawira kau ka mamu wao arĩ mũrugi. Rĩu na inyuĩ ta ciana cia kĩroho rĩ, Ngai aromũteithia na mũtuĩke agai. Bwana asifiwe sana. Tareke tuingire thĩinĩ wa Jeremia tondũ no twakĩaragia 26. Tareke tucoke na thutha harĩa tũthome thĩinĩ wa line ya 14. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ ha ũhoro wakwa niĩ mwene rĩ, ndĩ moko-inĩ manyu. Ndenda gũkũririkania harĩa twakinyĩte. Tanjĩkai o ta ũrĩa mũrĩona arĩ wega. No waririkana hau ona ta kwagĩrĩire. Line ya 15. No rĩrĩ menyai ũndũ ũyũ nama atĩ mũngĩnjũraga nĩ gũtũma mũgatũma mũcokererwo nĩ thakame ya mũndũ ũtarĩ na ũũru ekĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩmũcokerere inyuĩ ene ona itũũra rĩrĩ. Nona nĩ kũrĩ andũ mathahithagia itũũra nĩ gũita thakame, ona andũ arĩa marĩtũũraga. Nĩ ũndũ ti-itherũ Jehova nĩandĩketie kũrĩ inyuĩ ndĩmwarĩrie mohoro macio mothe mũkĩiguagĩra. Nĩ mwaririkana hau twakinyĩtie ndungata cia Ngai na no tũgĩthiĩte wega. Bwana asifiwe sana. Jeremia akĩmera ũhoro wake ũrĩa ũtariĩ, na akĩmera ndirĩ ũndũ ingĩgiria mũnjĩke tondũ rĩrĩ mũgĩũkire gĩikaro-inĩ kĩrĩa gĩgĩakwa. Mũtinanyitĩra irabu-inĩ cianyu, mũtinanyitĩra thoko-inĩ yanyu, na mũtinanyitĩra kũrĩa mũtindaga, mũkire kũrĩa ndindaga. Nĩ mwĩrehire na rĩu kũu ndũngĩkĩhitha tondũ wĩna ciana ikũrorete, wĩna andũ a kĩroho makũrũthĩrĩirie. Jeremia akĩmera rĩu ndĩ moko-inĩ manyu, ĩkai ũrĩa mũkwenda, ĩkai ũrĩa mũcirĩire gwĩka. No mũririkane mũngĩita thakame mwatũma itũũra rĩrĩ rĩthahe tondũ mũita thakame ĩtarĩ ũũru wĩkĩte. Mwatũma ciana cianyu irumwo tondũ mũita thakame ĩtarĩ ũndũ wĩkĩte. Na ndiũĩ kana mathiaga na njĩra ya kuuga nĩ oina watho wa thirikari. No ũririkane haha nĩ twathomete makiuga nĩ araratha. Bwana asifiwe sana. Tadirikaniai kĩrĩa kĩratũma Jeremia anyitwo. Tadirikaniai nĩkĩ kĩratũma Jeremia atuĩrwo gũkua kana anengeranwo, kana andũ maingĩre thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai makamũnganĩra kũu thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Jehova. Nĩkĩ kĩratũma acario. Ta njĩra-inĩ ĩrĩkũ twathomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ gĩkĩ gĩkuũ gĩkĩ kĩroneka nĩkĩ? Ũmenye mũndũ ũyũ ti mũici, mũndũ ũyũ ti mũragani, no nĩonganĩrwo thĩinĩ wa wabici-inĩ yake. Ithuĩ tũramenya na Mathayo akorirwo agĩthoma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩra ũyũ tũrĩte na ũthũ. Bwana asifiwe sana. Jeremia akĩmera atĩ mũngĩnjũraga nĩ gũtũma mũcokererwo nĩ thakame. Na roragĩrwo kĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ gũtũma mũcokererwo nĩ thakame ya mũndũ ũtarĩ na ũũru ekĩte. Ĩmũcokerere inyuĩ ene. Ndona nĩ mwatũma nĩ verse 8. George nĩoiga nĩ verse 8. Na nĩ gũgakinya atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jeremia arĩkirie kwaria maũndũ mothe marĩa Jehova amwathĩte, arĩrie andũ othe erĩ, athĩnjĩri Ngai ona anabii ona andũ arĩa angĩ othe makĩmũnyita makiugaga atĩrĩ, we ti-itherũ ndũrĩ hingo ũtegũkua. Nĩkĩ gĩtũmĩte ũrathe ũkĩgwetaga rĩtwa rĩa Jehova? O kũratha tu ũkĩgwetaga rĩtwa rĩa Jehova. Rĩu ta njĩragia atĩrĩ mendaga tũrathe tũkĩgwetaga marĩtwa mao. Na nĩ kũrĩ andũ mendaga kũgwetwo mũno. Ndũkanende kĩrĩa gĩkĩ gĩa kũgwetwo. Na kĩo gĩtũmaga wone roho mũũru ũingĩrĩte thĩinĩ wa macambĩki.
na rĩrĩa macambĩki haha ona mamenyire tũtira entertain ũcambĩki aingĩ nĩ morire tondũ ndũragĩthoma rĩtwa rĩake ndũramũgweta. Macambĩki makona kũu ũguo marendio-inĩ nako magwetwo hau niĩ ndingĩ entertain wana ũngĩ tondũ ti inyuĩ mũrahingũrĩte TV. Niĩ Bwana asifiwe sana. Ũguo Jeremia agĩcirithio akĩrwo nĩ kũgweta gwetaga rĩtwa rĩa Jehova mũno no karatha ũkoiga nĩ tũkuonera ũru gũkũ. No rĩu rĩ mamũkora thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩtũkũhoya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo maũndũ mothe marĩa meho arĩ na ithe witũ na maũndũ mothe marĩa mũndũ acirithagĩrio nĩ maũndũ marĩa mũndũ ekaga na maũndũ marĩa mũndũ endete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Heana rĩtwa rĩa mwana ũcio na ti muohe nĩ nyoka hau. Huyu ni uthamaki wa nduma. Lispa Mobi patiana jina ya huyo mtoto. Angĩkorwo ndũramĩona rĩ ũroiga nĩ ohetwo nĩ nyoka nĩkĩ? Hiyo ya kukaushwa iko sawa? No nĩtũgũkĩaria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16, hĩndĩ ĩyo anene ona andũ arĩa angĩ othe magĩcoka makĩra athĩnjĩri Ngai ona anabii atĩrĩ, mũndũ ũyũ ndagĩrĩirwo nĩ gũkua nĩ gũkorwo atwarĩirie ũhoro o akĩgwetaga rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Athĩnjĩri nona haha nĩ matukana. Athĩnjĩri nĩ matukana. Atwarĩirie ũhoro ndagĩrĩire nĩ gũkua tondũ ũhoro ũrĩa atwaragĩria o akĩgwetaga rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai twanengera na Trace Wanjiru moko-inĩ maku na nĩtwamuohora cioho-inĩ ciothe cia ndaimono, twamũtheria na twamwamũra na thakame ya gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩndamuohora arĩ o harĩa arĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa laini ya 17, hĩndĩ ĩyo hagĩkĩrũgama athuri amwe a bũrũri ũcio makĩarĩrĩria ũngano ũcio wothe wa andũ makĩwĩra atĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrio igue mekũririkanio ũhoro wayo, ũhoro waku. Kamũra-inĩ ka 18 no thikĩrĩrie mũno kamũra-inĩ gaka ka 18. Mikaya ũrĩa warĩ Mũmorasiti nĩarathire mohoro maya matukũ ma Hezekia mũthamaki wa Juda. Agĩkĩarĩria andũ othe a Juda akiuga atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, Sayuni nĩ gũkarĩmwo o ta ũrĩa mũgũnda. Kĩnjokere rĩngĩ kamũra-inĩ ka 18. Haya, Mikaya ũrĩa warĩ Mũmorasiti nĩarathire mohoro matukũ ma Hezekia. Na ngoya twathoma Hezekia, matukũ ma Hezekia, ũhoro wa Mikaya, Mũmorasiti, ũkagĩa na reference cia maũndũ maingĩ. Mũthamaki wa Juda agĩkĩarĩria andũ othe a Juda akiuga atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, Sayuni nĩ gũkarĩmwo o ta mũgũnda, o narĩo Jerusalemu rĩtuĩke o ta hĩba cia mahuti, o nakĩo kĩrĩma gĩkĩ gĩakĩtwo nyũmba ĩno gĩtuĩke o ta matĩri marĩa makĩtwo kũndũ gũtũũgĩru. Nĩ arika tũgĩthoma ũhoro ũcio, kũndũ gũtũũgĩru mũtitũ-inĩ. Nĩngũgũcokerera nĩgetha rĩrĩ
unyite na haha hari handu tuthomete, hari uhoro tuthomete haha na ni ukuigua na ni ukunyita. Ke gucokerera ringi kamera-ini ka 18 itanaingira ka 19 nigetha nyitithania. Mikaya uria Momoraciti ni arathire mohoro matuko ma Hezekia muthamaki wa Juda, agikiariria andu othe a Juda akiuga atiri, Jehova munene wa ita ekuga u, Sayuni ni gukarimwo. No waririkana uhoro wa tukiaria uhoro wa Sayuni ni gukarimwo o ta mugunda, ona rio Jerusalemu rituike o ta hiba cia mahuti. Mwathani arogocwo. Ona kio kirima mugunda, ona kio kirima giki giakitwo nyumba ino gituike o ta matiri maria makitwo kundu gutugiru mutito-ini. Bwana asifiwe sana. Nikio ngwiraga twathoma ukageria kunyita na ukageria kuririkana handu twagwetete, handu tuiguite, handu twagerete, tondu horo yo koragwo ari umwe. Haya, raini ya 19 ikoiga atiriri, riu ri Hezekia muthamaki wa Juda ona andu othe a Juda me hindi makimuragire. Kwihindi moragire mundu uyu wa Ngai. Nona ni wega kuririkana, nona ni wega kurugama na kiugo kia Ngai. Mundu uyu wagwetwo uri githi ti discerning spirit, aririkana, aheo roho wa kiririkano, turiganagirwo niki? Ino ikuriganirwo ni gukorwo koragwo uyitwo maiyo ni ngoma, na no ikuriganirwo no wiriganirwo, na ni hari ikuo iria icieragwo ni kwiriganirwo na kuriganirwo, na ikoragwo ire physical death, ti spiritual death. Ni tuguthoma uhoro wa ikuo cia heart attack ciukaga niki, na uhoro uyu wa kuriganirwo ukoragwo ari gikuo, tondu ungiririkana njira iria Ngai akugeretie ni hinya Ngai akuongagirira. Uguo Saitani agikorwo kwenda go strike death haria mbere ni guthengio thengagia death iyo. Bwana asifiwe sana. Tariu andu aingi makiuragana, moraganaga na mbeca ciao, moraganaga na hinya wao, ona thamaki matamburukagia moko mao maite thakame ya mundu tari undu wikite na guoko kwa mundu ungi, na Ngai agakuguriria uguo na agakuonia ati no ngitua kuragwo githiri, ungiuragwo ni ng'ania, ungineanwo kuri ng'ania na Ngai akaguria. Ungitua kuragwo Bishop Rachel, ungiuragwo ni ng'ania na ng'ania na ng'ania, no mehere mahuthire mbeca ciao. Ungitua noguo niguo gugithiaga. Bwana asifiwe sana. Na nikio ngwiraga ni wega ona ihoya riaku gutongoragio ni Roho Mutheru wa Ngai, ukahoya ihinda riria wi hau. Bwana asifiwe sana. Ukahoya ihinda riria undu ucio urabangwo. Bwana asifiwe sana. Riu ona thu sikaigua haya ati ahoire, ona andu aria me njira-ini magiuka kugera ngero, erirwo nu we no uthi, tondu wa haria Ngai witu aturutite, haria Ngai witu atugeretie na refu iria Ngai atuigite. Wire fo ya iguru muno, uguo ndukeire kana winyarare. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, na maundu macio Ngai ni eguthie turutite kahora kahora, uthio kimataukagwo. Na ni ui andu aingi moigaga maheo discerning spirit iria winayo ni gwikirwo hinya ni uri, tikuga ati nduri na roho ucio, tondu Roho Mutheru wa Ngai akuite nduci yothe, kiugo kia Ngai gikuite nduci yothe,
no kiria wikaga ni kuhingicwo meciria ni Saitani ukona totally no we nayo ugikurana gondu mwega ukurana gondu mwega na kimiridi rangu ukurana gondu muru naki Ellen Jeff ukurana gondu muru na kitajirai. Bwana asifiwe sana. Ni ukoragwo na that spirit na undu ucio Ngai witu atulirikanire muno no ukaga confidence ukona tetangiruta wira tetari ya pastor wewe ndagata ya pastor no ni gukura ithiaga ikurite na ndono horo wa mirimu ino turahe horo wa ni mundu gwitwo Gertrude Priscilla Alzheimer na dementia. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni egututeithia ni tuguthoma maundu maria Ngai atuhaririirie ona mirimu ino no tuguthoma horo wayo. Bwana asifiwe sana. Uguo mundu uyu akiririkana athinjiri Ngai amwe makigia na roho wa Ngai tikuga ya moigaga oragwo matiari na roho wa Ngai no ni manyititwo ni roho uyu wa dementia na Alzheimer. Bwana asifiwe sana. Makinyitwo ni roho uyu moru no aya makiririkanio discerning spirit ya weke arahuka makigo mundu tutibatie kumuraga ona ni kwari mundu ungi wetagwo Mikaya Mumorasiti hindi ya muthamaki wetagwo atia Hezekia ekiri atia arathiria ndu horo wa kurima mugunda wa Ngai na ndoragirwo. Bwana asifiwe sana. Na ndoragirwo na ndaninirwo. Uguo discerning spirit ithiini waku no tigaga kwira ta witikia tiriri ni Ngai ni ahete roho wa gukura na maundu mega na moru. Ngai ni ahete roho wa gukurana na utigaga kuona roho utari wa bishop tu kana tari wa apostle tu kana tari wa agakwenjoyaga naguo ni takana kagishumikia karia kangi mugate. And you are not like that. Tiga kuira na tiga kwinyarara. Wewe mundu ugitahukwo ni maundu maingi muno ma Ngai no ni uiraga thamiri iria i muoyo ithiini waku no ngimenyarara ndirutaga wira no ungimitia ni wira irutaga. Tari ni unginyarara ona ingitinda hangi kurathima ndungirathimika no unginyenda ngurathime ni ukurathimika ingikunyarara ona ndinde hangi kurathima ndungirathimika no ingikwenda ngurathime ni ukurathimika. Kirathimo okorwo nduru wamenya ni ngwataniro nigetha urathimike na nigetha ukinyirwo ni kirathimo ri no nginya hakorwo he ngwataniro na ngwataniro ino nditukanagio ari na reithe witu na he muini wa rwimbo ateithirio ni Ngai akiuga ngwataniro ya ma hatari itheru itu na nabii uthikiririe muno na tumwa Jesu mbere ni kugwatiria ngoro iyo ireruo mbere ni kugwatiria ngoro iyo ireruo na kwirigirira hatari itheru ugu tutingeingiria itheru kirathimo-ini na tutingeingiria itheru urutani-ini nigetha kirathimo kiria ngukurathima gigukinyirire mugambo uria ngukwira ukauthikiriria na ni uria kwanjira ngawigu ngwataniro ya ma hatari itheru itu na nabii na tumwa Jesu mbere ni kugwatiria ngoro iyo ireruo tondu ngoro iyo ireruo ri niguo hotaga kuruturura kiria githiini waku hari mutungatiri na ungirathimwo ni mutungatiri utendete no uri munyira
uyo na ndimwendaga kanitha-inĩ ndũngĩkinyĩrĩrwo nĩ kĩrathimo kĩu. Ũguo nĩ ngwatanĩro ĩkorwo ĩnũmu, no gĩe na kĩrĩgĩrĩro atĩ ũndũ ũcio ndĩrerwo nĩ ũkũhinga, ũndũ ũcio ndĩrerwo nĩ ũgũkinyanĩra. Mwathani arogocwo mũno. Tarĩu wendo ũrĩa mũnyendete naguo, tondũ niĩ nĩ ndĩyendithagĩrĩria kũrĩ inyuĩ mũnyende kana mũrege, no ngwĩyendithĩrĩria, na no mũkũnyenda mũkĩendaga na mũtekwenda, na niĩ no ngũmwenda ngĩendaga na itekwenda. Bwana asifiwe sana. Ndaria kĩrathimo no nginya gĩgũkinyĩrĩre, nawe no nginya ũkĩamũkĩre. Bwana asifiwe sana. No ũhoro ũrĩa wĩho wa kĩrathimo ti gwetherera. Ariũ na ithe witũ, nĩ ũĩ kĩrathimo gĩtiethagĩrĩrwo ta nguo ya gwĩkĩra. Kĩrathimo gĩticaragĩrĩrio ta kĩratũ kĩrĩa ũgwĩkĩra. Kĩrathimo gĩkoragwo kanua-inĩ ka mũndũ wa Ngai, gĩkoragwo kiugo-inĩ kĩa Ngai, na kĩrathimo nĩ kĩingataga thĩna. Kĩrathimo area ĩrĩa nene gĩkoragwo gĩkuĩte kĩndũ 75% nĩ kũingata roho wa thĩna, okorwo ndũrĩ wataũkwo. Rathimwo mũno nĩ Ngai. Warathimwo nĩkĩ kĩongererekaga? Nĩ indo cia thĩ, ũũgĩ mũingĩ, ũmenyo mũingĩ, nakĩo kĩrathimo gĩũkaga thutha wa kũruta, okorwo ndũrĩ wamenya. Tondũ tarĩu ngĩturia mũndũ ta Suleiman arathimirwo nĩ Ngai na ũgĩthuru magongona. Ũguo kĩrathimo kĩa Ngai na nĩ ũkĩamũkagĩra nĩ tondũ wa ngoro yaku wendo ũrĩa ũkoragwo naguo na kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa ũkoragwo nakĩo, na ũgakorwo na ngwatanĩro na mũnabii ũrĩa wĩho kana na mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩho kahinda-inĩ kau. Ũguo mũndũ ũyũ akiuga ĩhĩ nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Mikaya, na Mikaya ũyũ rĩ arĩ Mũmorasiti. Bwana asifiwe sana. Arĩ Mũmorasiti. Nĩarathire mohoro matukũ ma Hezekia. Rĩu arenda kũmaririkania atĩrĩrĩ, nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Mikaya Mũmorasiti, na mũndũ ũcio akiuga ona ũndũ warĩ mũritũ, no ndoragirwo. Inyuĩ mũrenda kũragĩra Jeremia kĩ? Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ti andũ othe matetagĩra andũ a Ngai, ti andũ othe maragĩrĩria andũ a Ngai. Tarĩu kwagĩa thĩna wahunjia, ndũngĩona mũndũ gũkwarĩrĩria, ndũngĩona mũndũ gũgũtetera. Andũ maigana kũrekia hunjia cio mone ũguo. No ũyũ akĩrũgama mwanya-inĩ wa kũmaririkania ũhoro wa Mikaya Mũmorasiti wa hĩndĩ ya ũthamaki wa mũthamaki wetagwo Hezekia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ tũkũrora kana nĩ tũkũmenya kana nĩwe Mikaya wa Imura. Ona rĩu meciria ta maya nĩ mongenaga, andũ magĩciria na nĩ harĩ Mikaya ũngĩ ndaiguĩte. Mikaya rĩ wa Imura rĩ amenyekanire hĩndĩ ya mũthamaki wetagwo Ahasuerusu. Akĩmenyeka hĩndĩ ya mũthamaki wetagwo atĩa? Nĩariganĩra, ndona ndamũririkana. Amenyekanire hĩndĩ ya athamaki matanyihĩire ana. Bwana asifiwe sana. Akĩmenyekana nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa arutire, na arĩ mũndũ wa ngarari, tondũ ndangĩekire ũrĩa andũ marenda nĩgetha andũ makene. Rĩu maũndũ ta maya nĩmo mangenagia, ũkageria gwĩciria nĩwe, nĩgetha ũmenye kana nĩwe kana ti we ũgũtuĩria ũhoro ũyũ ha. Ngũtuĩrĩria ũhoro ũyũ haha hĩndĩ ya mũthamaki mũna, hĩndĩ ya mũthamaki mũna, hĩndĩ ya mũthamaki mũna. Tondũ atungatĩri aya
nĩ matwaranagwo nao nĩ athamaki kũndũ kũingĩ. Bwana asifiwe sana. Haya, nĩtũgũtuĩria kana nĩwe na nĩtũkũmenya kana nĩwe, na ũhoro ũcio no ũkũwona thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli, no ũkũwona thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika. Bwana asifiwe sana. Na no ũkũwona mabuku maigana ũna, macio mangĩ merĩ nĩ mariganĩra. Bwana asifiwe sana. No tũkĩmenye marĩtwa rĩngĩ no magĩthia makahanana, na rĩngĩ nĩ akoragwo arĩ owe. Ũguo teka research ya ũnjĩra rũciũ kĩroko menye, ona niĩ menyereho. No niĩ ndĩkĩrĩ na ũrĩa ngĩũĩ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 19, rĩu Hezekia mũthamaki wa Juda ona andũ othe a Juda me hĩndĩ makĩmũragire. Kwĩ hĩndĩ moragire. Githĩ gĩtigĩrire Jehova na agĩthaithana atĩ etĩkĩrĩke nĩ Jehova, nake Jehova agĩkĩricũkwo, agĩtiga gwĩka ũũru ũrĩa amagweteire. Nĩtwanyitanĩra. No ririkane o ũguo ũrona, tareke ngũtarĩrie ũndũ ũmwe wa kiugo kĩa Ngai. Nona harĩ ũkuona reference ya kiugo gĩkĩ, ũhoro ta ũyũ wa Mikaya Mũmoraciti, ũgũkora o ũguo na hatirĩ kĩndũ kĩongagĩrĩrwo, tondũ nĩgũkora reference ya ibuku rĩngĩ thĩinĩ wa chapter verse 19, no gũkora o ũguo nake Jehova agĩkĩricũkwo, agĩtiga gwĩka ũũru ũrĩa amagweteire. Na ũguo noguo maandĩko moigaga. Ona ũgĩthoma ũhoro ũcio noguo maandĩko moigaga. Ũgũthoma haha ũgakoraga verse 10 ĩho thĩinĩ wa Biblia maita merĩ kana matatũ, reference ya ibuku rĩmwe. Agĩkĩricũkwo, agĩtiga gwĩka ũũru ũrĩa amagweteire. Naho ha ũhoro witũ tũtirĩ hinya tũgĩtũma ũũru mũnene ũtũcokerere ũgwate maroho maitũ ithuĩ ene. Ũguo inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũtũma ũũru mũcokerere ũthũkie maroho manyu inyuĩ ene. Bwana asifiwe sana. Rĩu laini ĩyo ũhoro wa gũthũkia maroho, ũngĩũrora thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ, ũkũũkora thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana na Ahibirania. Na mũno mũno okorwo ndirahĩtia mũno Petro wa kerĩ, no ũkore maũndũ maringaine na maya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa verse 20 koiga atĩrĩrĩ, ningĩ he mũndũ ũngĩ warathire ũhoro akĩgwetaga rĩtwa rĩa Jehova, nake nĩ Uria wa Semaia o kũu Kiriathi Jearimu. Nĩtũthomete ũhoro wa Kiriathi Jearimu, ũguo kamenyaga ũhoro wa matũũra maya. Nake agĩkĩratha ũhoro wa atĩ itũũra rĩrĩ nĩ rĩgakorwo nĩ ũũru ona bũrũri ũyũ, o ta ũrĩa ũhoro ũcio wothe warĩtio nĩ Jeremia ũtariĩ. Nĩ mambĩrĩria kũririkana anabii arĩa marĩ mbere marathĩte kĩ, moigĩte atĩa. Tau nĩ tugaga atĩrĩrĩ, tau nĩ tũheagwo ũhoro wa mũndũ ta Martin Luther King. Nĩ atĩ ekĩte. Niĩ ndirĩ rũgano ngoragwo na rũu rwa Martin Luther King, no nĩ njiguaga nĩ kwarĩ mũndũ ũcio wĩtagwo Martin Luther King. Aya bũrũri-inĩ nĩ kwarĩtio nĩ mũthamaki ng'ania, nĩ kwarĩtio nĩ mũthamaki ng'ania. Ũkaigua ta rĩu bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ kũrĩ andũ marĩtie makoiga bũrũri ti mũnene kwĩ mũndũ ti mũnene kwĩ bũrũri. Ũkaigua nĩ tweragwo andũ ta arĩa metagwo Dr. Karanja wa Mine nĩ moigaga politics it's a dirty game. Nĩ maũndũ moigĩtwo nĩ andũ, no ithuĩ tũtiaiguire rĩngĩ makiuga, tũtiarĩ ho makiuga, no nĩ mĩsemo ĩho. Bwana asifiwe sana. Andũ anao makĩambĩrĩria kũririkana maũndũ ma ũngai na kwambĩrĩria kũgweta andũ arĩa magwetete ũhoro ũcio, makĩgeria gũthaitĩra Jeremia. Jeremia etagwo Jeremia mũrũ wao,
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu tarĩu nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩhota gũkũhe rũgano. Tarĩu niĩ ndiũĩ rĩrĩ, president wa mbere wa USA niĩ ndimũĩ. Atĩ president wa mbere wa bũrũri wa Ngeretha, wa USA, wa Germany, waku ndimũĩ. No nĩ njiguaga no ũhoro ũcio wa kũigua tondũ nĩ rũgano ũtoĩ rĩ, nĩ ũthikagĩrĩria wega mũno. Alafu agĩka atĩa? Rũkoragwo arĩ rũgano very interesting. Ũguo na andũ makĩambĩrĩria gũthikĩrĩria makĩona nĩma nĩ kũhũthĩire Jeremia agekũragwo tondũ wa rũgano, tondũ wa kiugo kĩrĩa kĩho. Bwana asifiwe sana. Mũrũ wa Hilikia. Tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩranjĩrire Jeremia ndarĩ aciari, ndamwaihi rĩu nĩ rũgano rũngĩ ũrahe. Tondũ ni Jeremia ũrĩa ndĩraria ũhoro wake rĩ, nĩ njũĩ etagwo mũrũ wa. Aranjĩra ti maandĩko, ararĩ na ngarari nditũ, ndĩramwĩra thoma handũ hana. Ũguo ndĩramwĩra na confidence, ũguo roiga tiguo. Jeremia njũĩ nĩ mũrũ wa. Andũ arĩa magwetagwo me maũndũ maritũ mũno ta andũ ta Enoko kwambata me mwĩrĩ na andũ ta Elijah, nĩ harĩ mũndũ ũngĩ tũtoĩ ũhoro wake wega mũno wetagwo Melkisedek. Bwana asifiwe sana. Rũgano rwa Melkisedek rũtiheanekaga wega, no ũkaigua nĩ ũrenda kũrũthikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. Tũkinyĩte verse kĩrĩ mwathani. Akarwage nako kaikagire thoni. Ningĩ he mũndũ ũngĩ warathire ũhoro akĩgwetaga rĩtwa rĩa Jehova, nake nĩ Uria wa Semaia na kũu Kiriathi Jearimu. Nake agĩkĩratha ũhoro wa atĩ itũũra rĩrĩ nĩ rĩgakorwo nĩ ũũru ona bũrũri ũyũ, o ta ũrĩa ũhoro ũcio wothe warĩtio nĩ Jeremia watariĩ. 21. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jehoiakimu mũthamaki ona andũ ake othe arĩa njamba ona anene othe maiguire ũhoro ũcio, mũthamaki agĩcaria njĩra ya kũmũũraga. No rĩrĩa Uria aiguire ũhoro ũcio, agĩtigĩra akĩũra agĩthiĩ Misiri. Haha nyite mũno. Bwana asifiwe sana. Nake Jehoiakimu mũthamaki agĩkerekia andũ Misiri, nao nĩ Elinathani wa Akiboru me hamwe na andũ amwe angĩ magĩthiĩ Misiri. Na magĩkĩgĩra Uria makĩmũruta kũu Misiri. Wala nĩ ũthekagia hanini. Makĩmũtwara kwĩ Jehoiakimu mũthamaki, nake agĩkĩmũragithia na rũhiũ rwa njora. Nakĩo kĩimba gĩake agĩgĩthikithia mbĩrĩra-inĩ cia andũ arĩa matarĩ itarĩri. Haha nĩ tũkũingĩra hanini. Mbĩrĩra cia andũ arĩa itarĩ itarĩri nĩ tũburi tũrĩa tũthiaga gũthika andũ. Na Ngai ũtũteithie rũciũ tũririkane ũhoro ũyũ nĩgetha andũ aya manyite. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ, guoko kwa Ahikamu wa Shafani nĩ ta kwagitĩire Jeremia nĩgetha matikamũnenganĩre moko-inĩ ma andũ acio mamũrage. He guoko kwa mũndũ kwahũthĩka kwagitĩra Jeremia na kwaga kũmũnenganĩra harĩ andũ acio nĩgetha mamũrage. Bwana asifiwe sana. No mũndũ ũyũ wetagwo Uria nĩ orĩire kũrĩa Misiri. Mũthamaki ũyũ agĩtũmana nginya kũu. Haha gatũruta nĩkĩo wonaga ona ũngĩagana ũrĩre bũrũri wa ũgeni, mũthamaki ena hinya wa gũka gũkũgĩra bũrũri-inĩ ũcio wa ũgeni. No ũyũ ti gũkĩagana aganĩte. Nĩ mũthamaki ũyũ warĩ na ũrũrũ wa kũnina kiugo kĩa Ngai. Mũthamaki ũyũ nĩ arĩ na ũrũrũ na nabii. Na ndona kĩndũ kĩũru ta mũthamaki ena ũrũrũ na nabii. Alafu ndona kĩndũ kĩũru ta mũthamaki akĩhitha ũnabii-inĩ no ti mũnabii. Taririkana mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ. Saũlũ etagwo mũrũ wao. Bwana asifiwe sana.
nona nĩ maciarĩtwo nĩ andũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ariũ na arĩ a ithe witũ, hau nĩho tũkwamba gũkinyia Jeremia 26, no nĩ tũgacoka hanini nĩ tondũ wa gũtarĩria hanini ũhoro wa tũburi tũtũ tũtarĩ itarĩri, mbĩrĩra-inĩ cia andũ arĩa matarĩ itarĩri. Na nĩ twarithie tũkĩaria na ngĩmwĩra ũhoro wa andũ gũthikwo kanitha-inĩ, tũkĩaria ũhoro wa rĩrĩa mũkona kĩrĩa kĩrĩ thahu kĩrũgamĩte harĩa hatheru. Bwana asifiwe sana. Mbĩrĩra ici itarĩ itarĩri ciaharagĩrĩria ageni, ciaharagĩrĩria andũ arĩa matarĩ kĩene, andũ arĩa matarĩ mĩgũnda na andũ arĩa matarĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ gĩatũmire mũndũ ũyũ wa Ngai aikio hau? No matharaũ ma mũndũ ũyũ mũthamaki ũyũ, tondũ nĩ kũhithwo ahithagwo. Kĩimba gĩake nĩ ta kũhithwo kĩahithagwo, nĩgetha andũ ao matigakĩrĩrĩre andũ. Na nĩkĩo tũmawona nĩ kũrĩ andũ moragagwo magethwo makaga. No nĩ akuire, tiganai nake. Ngai nĩ atũteithie, tondũ gatagatĩ-inĩ ka harĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ, thĩinĩ wa thĩna ya Ngai, twĩ haha Jeremia 22, reke tũthiĩ mũgendi wa 21, 22 nginya 24. Hau nĩho tũrũgamĩire, na nĩ tũkwaria ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia, nĩgetha andũ arĩa mekũigua maigue na andũ arĩa mekũnyita manyite. Mwathani arogocwo. Na Ngai atwĩtĩkĩria tuingĩrĩre Jeremia 27 mũthenya wa rũciũ, no kũingĩrĩra tũkaingĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩetwo wega nĩ Stephen Muguti, Unmarked Graves. Na nĩ ũkoraga nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno marereke. Na tareke ngwĩre kiugo kĩngĩ, mbĩrĩra ici itirĩ mĩtugo, itikoragwo na kĩharĩrĩri kĩega. Nĩ ũkoraga andũ na nĩ maraiganĩrĩrwo na itirĩ mĩhaka, na itikoragwo na mwena wa atumia na mwena wa athuri na mwena wa ciana. Noka mwena wa ciana nĩ kũrĩ, nĩ ngũtuĩria, nĩ ngũkwĩra ndigakũhe ũhoro ũtarĩ ho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa na inyuĩ, na Ngai aromũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, na Ngai amwarĩrĩrie kũrĩa guothe mũrĩ, na hinya wa Ngai witũ ũmũhotanĩre. Na ndũkae gũkua ngoro nĩ ũndũ tũra wĩhokete Ngai. Tarĩu ũngĩciria ũhoro wa mũndũ ũyũ wetagwo Ahikamu wa Safani, niwe wagĩtĩire Jeremia matikamũnenganĩre moko-inĩ ma andũ acio mamũrage, tondũ nĩ amenyaga andũ aya nĩ oragani, andũ aya nĩ aiti thakame. Tũrĩ thĩ ya andũ mendete thakame gũkĩra maĩ, tũrĩ matũũra-inĩ ma andũ mendete thakame gũkĩra maĩ. Ti mũndũ ũcio ataitĩte thakame ya mũndũ ndakenaga, na thakame nyingĩ ĩrĩa ĩitagwo nĩ andũ matarĩ ũndũ mekĩte. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũgitĩra. Na mũgĩe na ũgĩ na ũmenyo wa Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, na ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, na Ngai ongerere hinya mwerũ moko-inĩ manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndamwĩtĩria araika me hinya na araika me mĩtũkĩ, mamũgitĩre riumagarĩro-inĩ na ihũndũkĩro-inĩ, o harĩa ũrĩ, o mathaa-inĩ marĩa wĩ thĩinĩ wamo, ũgitĩrwo nĩ araika marĩ ũhoti, araika marĩ hinya. Nĩo ndagwĩtĩria. Ngai arokũrũĩrĩra mbara cia mĩthemba yothe, na Ngai ũyũ arokũiguĩrĩra tha mĩkĩre-inĩ yaku yothe ya maũndũ, na ndũkae gũcenjia muonere waku, mũiguĩre waku, ũngĩkorwo nĩ ũkenagia Ngai. Thiĩ na mbere na kũigua Ngai, thiĩ na mbere na kuona hinya wa Ngai na ũtorania wa Ngai.
ndaria kirathimo iguru ria icunje cianyu iria murutaga, mihothi yanyu, taithi yanyu, sacrifice cianyu, Ngai aromuririkana na mutoranirie. Noguo Ngai ekuongerera irathimo moko-ini manyu. Hindi ya maithori Ngai witu nikinyite amugirie amurathime wone hinya wa thigino yaku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na aria marwarite meitanda-ini Ngai aromuhonia, Ngai aromugitira, Ngai aromumenyerera na amurute itanda-ini icio. Aria me mathibitari-ini na aria me micii Ngai amutoranirie ni tondu wa wega wake. Na Ngai areke muheo ma promotion kwanyu wira-ini na muongererwo mishara tondu wira wa Ngai no kuneneha uraneneha na urabatarania mahuthiro maingi. Uguo muongererwo mishara kuu murutaga wira, muheo ma promotion na mathaa maingi thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Tuheo rwimbo nigetha tweterere maito wa kigongona na kigongona gio thingu no theru no horo wa ma. God bless you. Watikana muoyo udwesuranie Jehova na magai mere makugayania nani akae mundu na derisukwo aremi gwai kana moikare ikorai matu kana moike gutire watho mweru kiteo kaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo ni Ngai akirwo ndakaria muti uria marikanĩire aria Ngai akimenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩtĩo kaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene dunia iria andũ tene merire akimathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩtĩo kaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondu wa uremi uria waiyũrĩte kuo makĩũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩtĩo kaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene
matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Theophilus TV, mũrata wa Ngai.